Igeria rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa Eliud Kipchoge rĩa gũteng'era rungu rwa mathaa merĩ akĩhũrana cekondi 25 iria akĩrĩrĩirie mathaa merĩ nacio ihenya-inĩ rĩa breaking 2 rĩrĩa rĩrĩga kũharĩrĩrio nĩ kambuni ya Nike Monza kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy mwaka-inĩ wa 2017. Mũgarũ na ihenya rĩu rĩa breaking 2 rĩa mwaka wa 2017, barabara ĩrĩa Kipchoge agateng'erera nĩ ndambũrũku wega hatarĩ irema na ĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtĩ, gũkũ macambĩki magĩtĩkĩrio kwĩrorera ihenya rĩu rĩothe. Mũciĩ kwa njorua ĩno Kipchoge mũingĩ nĩ ugĩte atĩ gũtirĩ kũruta wĩra mũthenya ũyũ kuona magacemania taũni-inĩ gatagatĩ kwĩrorera mwago ũyũ wothe wa Eliud Kipchoge. We expect everybody within the city at that time, because we expect the MPs, we expect former athletes, we expect coaches. Tunaomba kwa upande wa Kenya Power, kuna watu wetu wengi watakuwa kwa manyumba wakiangalia kwa TV. Tafadhali hata kama kutakuwa kuna kurekebisha stima siku hiyo, isimamishwe mpaka Kipchoge amalize, kwa sababu hiyo ni rekodi ya maana. In fact siku hiyo hatuwezi lala, tumeanza kujipanga jinsi ya kucelebrate him. Already is a winner. That is all we can say as. Nayo ministry ya mathako kugerera CS wa mathako Ambassador Bina Mohamed ni yugite ni gwikira TV cia kĩrĩu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kuria ateng'eri na mũingĩ makagĩa na mweke wa kwĩrorera mwago ũyũ wothe. I don't know if you people really feel the weight of what Kipchoge is up to, which he carries with pure and unadulterated humility. If you are a Kenyan, you should already be having butterflies in your stomach.